muko tayari? Akiaria na andiki a mohoro cikaro-inĩ nene cia kĩama kĩa DCP, mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Rigathi Gachagua nĩ anyũrũrĩtie mĩario ya mũikarĩri gĩtĩ wa komishoni ya ithurano na mĩhaka Erastus Ethekon ĩgiĩ kũrũgamia kana gũkanja gĩthurano kĩnini kiumia gĩũkĩte gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ol-Kalou kumana na mĩhuhu ya ngũĩ na mbara. Ol-Kalou has been very peaceful. There has not been violence of any magnitude that could cause anybody to cancel or postpone an election. The people of Ol-Kalou are very peaceful, and there is no violence between the people of Ol-Kalou among themselves. Gachagua oritie IEBC gũteanĩria rĩciria rĩrĩ, akiuga komishoni ĩno nĩ yagire gũtacũkia makinya ta maya kũrĩa ngũĩ ciĩrĩgĩte kwĩyumĩria na gũthoga mĩhang'o ya gĩthurano. There is no violence in Ol-Kalou. Violence was in Malava, you never stopped it. Violence was in Narok, you never stopped it. In Kaspul, Kabondo, people were killed, you didn't stop the election. You are now being used by William Ruto to postpone the election because he knows he faces a humiliating defeat next week. Mũtongoria ũyũ arekwa mĩhuhu ya kũrũgamia gĩthurano kĩa Ol-Kalou yaya gũkorwo arĩ njamanda ya gũkarũgamia gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. I am persuaded and I think I'm right. This is a scheme by William Ruto, knowing he's in trouble from Kenya and he'll be voted out next year, to use Ol-Kalou by-election as a precedence where they postpone the by-election on account of perceived unanticipated violence, and then next year the government can cause violence across the whole country, and then the IBC commissioners can say, just like we did in Ol-Kalou, we are postponing the general election, and then William Ruto can continue being in office against the constitution. Na kũngĩkinyanĩra atĩ IEBC nĩ kũrũgamia kana ĩkanjĩra aikari a Ol-Kalou gĩthurano, Gachagua augĩte makomishona a IEBC nao no mũhaka meharĩrie kuoha mĩrigo na matige wĩra. And that is what will happen. And we will ask the people of Kenya to demand that they must leave office. This is a very simple by-election. What is this? That you cannot organize good security around one constituency. That you cannot deal with rogue ministers and PSs in one constituency. How can you come and tell us that you can manage a general election if already you are developing cold feet? But they are not developing cold feet. They have been told to postpone Ol-Kalou. Hĩndĩ ũyũ Gachagua oritie President William Ruto kũhe atongoria a mũng'ethanĩro mweke wa kwĩyaria kũrĩ mũingĩ, o ta ũrĩa aheirwo ihinda ategũthumbũrwo nĩ President Mũhuru Kuwĩra ona mahĩtanĩtie. Please, William Ruto, why don't you face your former deputy on Thursday on the ballot? Tuheshimiane kwa debe. Because politicians are known by political weight. I don't have a gorilla war outfit. Why are we fighting on the platform of violence? Hiyo tuachie polisi na criminals. Mimi na William Ruto ni wanasiasa. And the platform ya wanasiasa kupimana nguvu ni debe. Na kuuliza wewe ndugu yangu William Ruto, Uhuru Kenyatta never unleashed violence on you. Gachagua arenda IEBC gũthing'ĩrĩria mũnene wa borithi kũrekereria ndũmĩrĩri kĩng'ang'a-inĩ ya kwĩrĩra mũingĩ gũtirĩ borithi itarĩ uniformu igũtũmwo Ol-Kalou kana ikundi cia nyanake irĩ na itanya rĩa gũthararia thayũ wa mũingĩ. O ũrĩa mahinda na mathaa marathiĩ na mbere gũtirũka mbere ya kambĩini ihingĩtwo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ol-Kalou, maũndũ kĩhĩri marĩa mangĩthingithia ũkinyanĩria wa gĩthurano gĩkĩ mathiĩte na mbere na kwĩyumĩria, maitho mothe makĩrorerio komishoni ya ithurano na mĩhaka kuona itua rĩrĩa megũtuithania rĩa kana gĩthurano gĩkĩ nĩ gĩgũthiĩ na mbere ũrĩa kĩbangĩirwo kana aca. Kũngĩkinyanĩra atĩ gĩthurano gĩkĩ nĩ gĩkũrũgamio, mũtongoria wa kĩama kĩa DCP ehĩtĩte makomishona a IEBC nao no mũhaka meharĩrĩrie kuma wabici. Ngĩribotera Inooro TV kuma cikaro nene cia kĩama kĩa DCP gũkũ nĩ Lavington, kaunti ya Nairobi. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.